Mwenda zake John Timothy baba shiko aiga nikyo ngukuraciria kana kwirire utiga no kuraciria mundu ri mahinda mari turire ndu tita tene nasa ndakorire tene muno ba kuracirio mbere ya hikitio riu twamba kuhikia nigetha turaci yes nigetha ukamenya ria mwatwarithania na mundu ucio tene gutiari guteana ni wamenyaga ati wahikania ukamenya ucio ni mutumia waku exactly yes riu tha twamba guthie road test ni ugaikaraga nigetha ukamuigua magario kamegeria barabara ya Naikuru ukaigua ria rahandu kinungi wacoka ukagera ugathie na nyuki nigetha kumana rumoro nginya na nyuki ri ukaigua ria rahandu riu kuma ugeciria kumuraciria tondu maundu ari mahi ni mathukire by the way yes maundu ni mathukire ndironete mundu ungi nake ndikite guku akiuga ne athire arari nja wa bururi ndi na guku guthiagwo gwitagwo Gataro yes na kuria kungi guthiagwo Saudi Arabia amekuwa huko miaka 3 yes so koma weza indo na akiuma guku ri ni ari na bebe muhiki muiritu wake akirite wona ndie ndacoka ri niguo ndoka njike atia tuhikanie waragitwarithagia marori Saudi Arabia waratwaritha marori kandi turagita nda ari thini wa construction industry na kugwisia ino agaturori kana turagita aratwarithagia na kou aratwarire miaka 3 kuringana na contract yake atwarire miaka 3 2019 ri niguo ahundukaga no anyita na angika atia nake wahunduka no riu thina uria munene ni atiriri bebe no ni akoretwa akimitumira kana ni akoretwa akimitumagira mbia oguo mdogo mundu ena kuria ni undu wa mahitaji here and there yes no anyita for those 3 years by the way yes na makoragwo makiaria ni ukara imagine mundu ucio arandire ati guku muthenya wa Friday niguo arandikite kaiga Saturday niguo acokire kumenya niguo bebe yake yahikaga Saturday arandire Friday bebe yahikaga Saturday na ni yahikire atiriri kauti kalori karagetagiriria mukwa atiriri no nda ngia nene wena mundu wakwire athie wira athie nja miaka 3 na nduri nacio arite kana guarantee ni mwaragia agire mundu waku ni muraria hatire thina ngi ndu athie gwetha mieremano Saudi Arabia no angokikihikaniria kou na ithe ti utiga mundu waku guku nigetha wagithie ri uyuke na nginya mbia cia kumuhikia miaka 3 okite nginya na mbia cia kumuhikia oyoka kwambiriria family okite kwambiriria family yes can you imagine nginya akamwira na akamwira atiriri na land ni ndiroka Friday wanyita no ndangimura kundu aina mibango na iriku ndangitirio hiki ora ndingitiria agatara mundu rathie miaka 3 toikale gacoka ejo ni muru gukira mundu wa mucere mundu gukorwo ni athie wira nja miaka 3 coke mwetagirire guku toikana gukakore muragi communicate but you see don't guarantee ni muragi communicate ni ngaro yaku ni ngaro yaku no menye kwanja Saudi Arabia ri umenye kuri umenye no ikare ugo tondu gutie koragwo na hiki atia ku atia akiria manjua no waku gutie daga itheru kuti mucetho thitiguo wathie we wathie gwetha na mwarikana na ni mwaragia nginya WhatsApp na kuria kungi na wakimurania no gwetereire na nie no ngoro yakwa no ikwendete no those nonsense andu mandikanagira ki message mwa communicate almost daily yes gina ma video call na ni arahika ndagikwira ni arahika we arandire Friday yes the girl was wedding on Saturday yes ojira tukinyete ku ndo ringe gweterera tukinyete ku igegweterera no rakiria mbia cia mundu ciake mbia cia tutume gaithino twokire gwetha ki na ni urahika ondo mela pia kucokaria ngore auria mundu athia kaiga atiriri ukorio kanitha-ini kana he mundu wina gitumi kiiganu gia kugiria cio manyitithanio ukara thuka haria mbere kamugui wathi kwena karugano ka miaka 3 ukara mutungatiri ndirarega ni ahike no indo ciakwa igirire haha ambe ajokerie arete mbia ciakwa muno kwanja ndi Saudi Arabia na ndiratwarithagia cobo Saudi Arabia yes o mweri omwe ndiramuikagia miti 10 o mweri omwe ndiramuikagia 3,000 for 3 years na igirire haha okora ti ugo gatemano
Kutuka mundu inhuman. Atiriri. Maundu magire maritu muthuri uyu. Ndendu mona goro uguo. You can imagine investment. You see, on ndagwirire nginya wendo kwenda mundu ni investment. Is investment. Yes. Ona kudiru na mundu ona utamwendete utuike ati uradiu na mundu utamwendete na ndumwendete by the way no muri onake ni investment tondu ya investing time nditiguo eke no muri thie nake muri nguku no muri oya nyumba nditiguo na mukirikania cia maitho na investment ro meja hatire wendo mundu wendete Nura investi hakiri mbeca na gweterera na ngoro yaku exactly umeigete ugwetereire ugoka uhikie mundu ucio ugacoka ugakora ati muthenya ucio anjigwa mawendo macio makora indo ni horo ma photos ni marutaga wira aigerio ma dunes ma dunes na ma thoga keeping on na ma video call ma WhatsApp call na maicio ciothe urauga by the way ndara agucokia asa ukarigwo ati kona rake hikio no uyu gwiciria riu nake ni kubanga kabanga uria akamenya uria mathaa make ni maya hai nake uyu akamubanga akamenya we ithaa ria uria gutihatugisemania no ingi gutigate na guku na ni unyendete ucoke tuike ati ni wanyendukwo ni miaka ni mwaka wa mbere ugathii ukona mieri 5 ni yathira mieri 6 7 8 mwaka no inama ndikaboke kule tunyamu tutu turende hiyo kanitha-ini wa pastor mwe ndikagwe kihakinjeterere mbugira makaigua agithamio riri bururi uria na maica uria marahanyuka maratengera ri weterere mundu miaka 3 agoka gukuhikia na ni uracemania na arume guku uria araguikia miti 3 mweri kwina arume angi guku riu na arenda guthamia miti 3 haria uikaraga uria urakuhikia urakuhikia riu no ta njira atiriri my question here is very simple mundu tocio ri mundu tocio wa kuria nginya ndeka muthia na akwira by the way ugiuka akwira you just come, I'm waiting for you niguo arakwira I'll be waiting for you ugacoka waradio njire kuma gwakana kwira thimu ciaku wathikangiriria from andu aria magikui ri na ndugiukiria na mabeste guku ni ukimeraga kaire tukauga kwa mukindoragire wega tiguo ndui wagatigire zimamani watigire zimamani konire mundu handu ndukaruta wira botiki yes ithe tiguo na ringi no tukoretwo ngireha nginya nyumba yes ya muhiki ucio ngathameirio thi ndigua gucoka ngurandi guku ri wakora mwana wene ri riu ona tikika na ki araikirio kanitha-ini ni thikaba ukigua ati no ukigua ati ni guikarania maraikarania na mundu uyu riu ena nginya neti koguo ni kuga ni process ithiitwo ni na neti ona ndegwo gukorwo ya hoiti ni icekaga ciarangi ongereku aguo ekire njiru cia mundu criminal weta njira atiriri ni maundu mamwe tumaga tarĩ itherũ maricoka makore njĩndeni kana mbũrũ waku mũriũ akiuma Canada rĩ ogitha kũhikania rĩ ete kairĩtu na nginya nĩ agatũmaga rĩmwe goke mũciĩ nĩgagoka agatũmanaga akauga kau kairĩtu ko nĩko ngoka kũhikia ndacoka koguo nginya ona ithuĩ nĩtũkoĩ ugicoka ukorwo kaigua karahigio ni rigitari mareko hiki kura gwitagwo kathinduro kana gitagwo atia Holy Family Basilica kuu nikuo marekera hiki kana waigua mareka wa kiria uria witagwo Garden Wedding mekuria kiria mekuria twitaga Windsor kuu nikuo nawe hindi ni hindi wa randi urarandire ira atwarithagia cobo ayago ngiri 3 atwago ngiri 8 ayago ngiri 8 ukamutumira 5 atwona 75 ora ucio nani agukoya arakurigwa ni uguthia kanitha-ini haria mbere muthuri ni uguthie no aguthikiririo muno no aguthike tondu no kurio ihinda riu riothe muthenya wa hiki ndui ucio ni urehaga thina muno ndui urakiru ukire na message thimu-ini ukionania mbia iria uratumaga nake ugehe biacara murahuraga nake na guku umwire na abokeru tendeti urikanie
twende home hizo kali kadie yo biashara turahuraga ri tugacokanĩrĩria mathabu ni ũkamwĩra ũguo tondũ thĩ ĩno nĩ thũkĩte mũno. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ just the other day, do not invest so much on people. Tiga kũ-invest mũno na andũ. Hapana, tiga ũtinda atĩ ũkĩrwo anga ciathire cia ikũrũkire. Watu ni wale na watakufanyia vile vile. O ũguo noguo megũgwĩka, o ũguo mekaga andũ. Atiriri kaya andu aria mambaga Jesu na aria mamuhuraga iboko ri wiciragia mamatiari hari aria mahunitio mari oho aria mahunitio ithe matiari o hau mari o hau ndio maigaga makaga mundu ciana mweteo muno nowadays kuma tuhairio by the arega ni mwana wa Ngai era ni abo. Look at the same. Now do I look to it now? Especially the daughters of Jezebel. Yes, because they are there. They will betray you. They will betray you. Now there's nothing much you can do. I'm telling you. Wero rogo kariga goka niwe umechezwa hivyo. Tondu mundu tocio ri wangioka na ringi age na horoci wakwenda guthie guthukio hiki wake ri agetikire ni kwoma ni kwoma ri uyu ndathukirie. Niraigaga atiriri alimwachia Mungu no ithuĩ nĩtwatigire gũtigagira Ngai maundu mamwe maria ũngĩhota kũndiru namo ri ũkandiru namo. Kuna mambo ya kuachia Mungu ũkandiru namo. Tondũ ta rĩu by the way maundu onayo maundu mangĩtũma by the way mũtũrĩre waku ũhigũke na muonere waku wa maundu ũcenjie mũno. Ta imagine where for 3 years na mundu ni mura communicate no for the first year ikonia sejirie ri then communication ya gugwika atia guthiethiete thi no ni aracheza uria agacheza uria we abroad na gaikara akimwiraga no ngwetereire sweetheart exactly na no we by the way na ni raithi muno kuhenio tondu riu ule muhiki gukwira atiriri nina kwanga na my brother na kwanga wapi home na kwanga na kugwita ku Saudi Arabia where we guku anywhere tuona kimwenda leo akwenda akwenda ni kuanga na nani na bro yangu ako Saudia brother ucio no ureto brother ri we wathigire ra kaireti no kimenya ndathie guthukuma njuke twikio hiki ndathie gutwarithia cobo na akamwe na nyumba ndikaga atia ndirihaga na makari o hwaini na no we boyo ndikigetinda tondu miario ti meingiri ndikigetindanira aca ngitindanira Ukitina ta utakwe ni amaragia na nyina ngari. Ona itakwe ndo maragia na nyina. Paburu tiga nyina buru ne ndakumenya uri mwe turaria nao. No endo nda tindanagira. Tindanira. Ithero guala. Ona aigira thimu-ini magichat ri ndurethie kurora ati one no na tena tondu uyu ni kuhikania maraikana ni uhiki wa kanitha ri exactly matingikorwo maikarania muiritu aria kanyumba karia mwanake okakerwo twagura macuka meru achoko kaigua tianga ararutwo kwau kwararutwo na karirwo macuka kiumia nyumba nigetha ingirio matakaya nigetha ndagakinye teri akeinagirwo inio ni ithaga riaku wewe na baki ho tako baki ho watu walivia baki ho kana excavator Masaudia Saudi Arabia ukikuma goko ni Arabu ukimuikagiria mamani kamuikagiria bia weta njira atiriri ukigua gwo niguo njende ni waku arekirwo ri weta wigira kiratu-ini kiu unjire ukimwira atia maundu makonainie na atumia no koma murio eterera Jesu ciana kinya hau ri andu tigana nao ndungikua ni gutura uguo honoka murio ndungikua honoka ndungikua ikara uguo ukinya andu karigwo kari atia aka timenini we miaka itatu ya investment miaka itatu timenini ya investment ora muraria nake ndagakuhingurira ngoro tegwa kuhithukire ngoro akwire atiriri nginya hau twakinyania ri ndiona ta kuhota gweterera we ukimenya ugiuka guku ri ukaka kwamba muthingi ground work ni woka we fundithie wikare na kuna ndo wazo kujariria ndo wazo kundumira ngi bia ndo wazo kundumira bia no ri wararia bia na agatumirwo na makaria communication no na kuguikara ati uria ona kiria ngiekira ona no age gukimwira ati ni amutiga kana ni matigana areke communication muiretu na guku areke kuoya thimu ciake uyu ni aroya thimu na kamutumira madunes uyu ni thambara ria ana miena eri
o ne moru ore moru nyanzi by the mara itorora muno no me acio ne kama wa kura kwa nyumuranga ne wore kogu wesi ate ne jaru asa ndo wata kugwa gwa cia cio no ginya kono mujaru kana moiko dage koguo te moiko dage koguo ucio aigira ndamutigeire kai 2019 ndio kana rĩu no nginya korwo nĩ amuvire on no nake rĩu kĩndũ ngĩkorwo nakĩo kĩritũ mũno ona ũrĩa amuvire nake on kũmũtrust ũndũ mũritũ mũno kayo ũraigua kwĩna andũ maraiga atĩrĩrĩ kĩugaga anake bakiuga na Zaino waigire nĩ ũrathondeka kĩhiki kĩega gĩa macini kayo ũtarĩ warĩkia Samantha Zaino waigire nĩ ũraka kĩhiki kĩega kĩroboti rĩ ũrekĩraga maũndũ marĩrenda gĩkĩra gĩtigagũkararia wakĩra gĩgweterera mĩaka 3 noguo gũgweterera no rĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ thikũ icio ũmũtigĩte Kenya na maica marĩa me Kenya ũmũtige Kenya ũthiĩ Saudia wathiĩ gũtwarithia rori Saudia ukamukora ndoyona ona gicamba thogutiga wakihenia ukira wendu wathi gicagi wathi mathiko na wacoka thutha mĩaka 3 tiga kuria kiuria ukira Sunday dia agikara ugigweterera uri na thakame ri undu ungigwika maajabu ucio akihana uguo niguo ikaire na let me tell you hari kinya nyamu icio ni ciauma ri ituike ati they have been commercialized riu ri macamantha macio merago ri uri makaga muno uri makaga muno mundu acagurite kio ukona mwanake ena Subaru na Samantha ikarite aha endo basi agwa twathie happy ukamuria kawoirio cio ni ndandia ndikona gitango uyu ndaikararagia ndari karari uria ndamwira anjiraga yes dear na ngerio ni mundu ungi ni anjiraga